mwanjie kumatungata kuma umuthi na ndimwire muthuri ucio ti muru muthuri ucio ni mwega ni wona ngiona attention yaku one ni umuroraga wega ucoke umwega smairo ucoke utie kunungaga kaburi uge ukure tumarashi tumia ngi no Jesu na kununga kaburi uguo athuri aria meha ndungigirie mutumia waku ukuruma tondu andu aria mekirite ha ni arumani angikwerekera uguo na ciugo ino murutaga ciugo icio ikana riria mwari haria adamu na haria ha adamu haria riria nyoka yokire kimuruta irumi mangikwerekera na ciugo mutungatiri nginya ithu atungatiri urumagwo kohokwo ni nguo ndungigirie mundu gukuruma gukwariria uru no utuitwa na meciria maku ati ndikareka mundu athukirie muthenya no mutumire message umwite sweet na kogathuria kimuga gicoki aya zero anjita sweet umutuirie no menye ya ugu anjita sweet wiki uguo ye awe wokiro hau kiambu town ngu tunywe cha itoki arakagi akiro thie tumenye waganu wake hari okinyite athie ri gathuri muiritu akiinuka ri akineo mite igana ni ari anyite tatu athiria kira mutumia ni ndinone na uru we no uge na uru no uge na uru umuthi uturaria mundu athire kuria weka gwatia athuri matiringagwo itheru muhoere na wiethere thayo wake I am telling you a real story ngugi mwanaka nda yahorire thimu ikinya kwanza yanjitire mburu tondu ungiona mundu arakara ni murakaru mburu ndenda gukuria atiri ko niwe ha ongeka ati ngimuria ha akinjira mutumia wako arakorire message ya mwiritu itago Wanjiku anyandikire tukutane kesho mapema aroya thimu aramwira we mumarayo tigane na muthuri wao na mutumia ucio ni wohete muthuri ucio wira wa ndereba wa rori na ndamwariirie amuruma babu na coka ndanaria atigwo na namba iriku mundu agikinya wira ini agikora kirwo ati riu we wira waku kumania na umuthiri ona ngwendete tutingihota tondu ni ndirarumi riu muthuri ucio ni kuinuka ko ni wongimwira thia ere mutumia wake ati hi babe niguo agiire kumwira mundu ucio tiganyitirirwo ni ngai thi ndakugera ngero ni wona ona ithuĩ mapastors onaya murona na makuo haria gutirĩ muraika na nikio tumia ndimwiraga muoka kanitha-inĩ ukana nguo ina mutwe ukana nguo njega tiga kuonia mundu wa ngai irio cia mwana tini maura mwitikira daddy take coffee pejo mini bisho prophet ke daddy hado harore coffee akarora coffee plantation ukaigwa igwa no ni ngwenda githomo giathira wa ciro utigo utigo hari maundu meho ndiraigwa ngai araria ti ngai uraria nikiri omonirie no menye to yokwa kwa ACK kwa nyunywe ngai aro muigwa giratha tondu mokaga marora kigongona ngai akumio akehugura na guku ohete kinanda riu onaga thuri othe mraine marorete iguru na iyo US tondu arora mbere ngwire wikite na ndi na mutugo athuri na othe ini maraina onyimbo cia kigoco ngugi haleluya tondu muthuri ni maitho ni aumire guku kwa ngai riu ekundu kungi e karura forest ahitukaniirie kuu gatagati oyai moko wonage ini kiathuri mataro ya moko tondu he maundu ndiũĩ nĩ kĩa athuri mekagwo kwanza mũndũ angĩthekia ũtu hanini my brother niĩ ndiũĩ na nĩ ũrĩa twombirwo gũthekia ũtu hanini nĩ mũndũ na hau thimũ ya mũtumia uga Wanjoki nĩ kĩ gũtarĩ nginya ũmũhũrĩire ithĩ tigwo mambagia tondũ nĩ kĩ kwaga mĩra nĩ cukari sawa nĩgũbanga nĩ gũka naguo ahũrĩirwo nĩ mũirĩtu wa mburoti ugaga hai cirĩ renga ngũhũrĩre tondũ kĩndũ kĩu kĩragia andũ nĩ gwĩtua caitani na ndangĩtuĩka caitani kũrara ũkĩ ũrũra gũkũ ũtukũ ndaiguo kwaca kĩmende kwĩye ũrĩ ũkarara ũkĩ ũrũra wĩ nũi ngai arogũkania kanio nĩ jerusalemu ũrokanio nĩ ngai we ũtũraga ũthiũrũrũkaga ũtukũ ũkĩgiria andũ a ngai marathimwo ũrokanĩrio jerusalemu ngai arogũkania ndahoya muthenya umwe ũrũraga ũtukũ we tondũ roho wa ngai aka ũndũ anjĩrire akaringwo nĩ ngwa aikio arĩa mũtigĩrwo andũ othe mamuone
ndungituroraga ndwa ndungituroraga mecie nebe ndungitura ore getine waitaga magata nigetha ndu matigete ithie ngai arogukania ugai makanio na kuikoro kuri mugukite SB thiti nikamutwagira are mo ni guthi atigwa hey saidia raini ya baba raika ndirekire oguo ngugi no no gora kire ngiti ndiraka ngiti witu December daka ri gitando anakia witura moke make ngiti waka ngiti mutumi omwe murata ya mami ni atinya maragio anya na gomena eh gama eh no darasu ya ragitwa eh adu bakavari arogio de mutugatiri hujagiria tumia mutikamene meka atya tari mbake hujiria hujia tatu na yana digo kamaina to digo kava go baisi ha ba geta kurado da igire nik na ndogi wegi na ye aga chuka kade karadhime ukikora mutimigira gacuko usuni adura mathia mucene kundu kuraihu muno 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 no athie maguru kilomita inyanya agaceneneke ciana ciuke irarire agioa ucio ni muri na kwerithia ciana ciake ikue akibetagia mbeca na maita maingi atumia acio mbe wa angikua akoragwo na mbeca nyingi muno nyumba